akinya ni ugai na waturi wa ng'undu kana ni kugairwo kana ni kwendio rendia mathina mokagira ha mathina ma mbere maria nyonete muno ni mawagi wa mbeca. It has become very expensive gwatura mugunda tondo ndiakorire ni very expensive gwatura mugunda ungera mutumia muthuri agiatura cina ciake mugunda nigetha mwana ucio one taito yake bia ile meko marutite in fact marabindwo either mendie kaithi kamwe mahote kugea mugunda. Very expensive. It is expensive, extremely expensive. Leo mathaa meno yakora kora gwitu Kiambu tondo gikuyu ni kwatirwo municipality kora introduce mustago rates cia county government tondo wathi ogoira muda 5 acres mbere ya uthie kwa board kwa kunyanya mwitago consent urero wambe uthie kwa kanju wambe ukrie land rates cia kuma 2017. Those are years. Miaka itandatu miaka mugwanja arias icio utarihite ri na no itane utiriha rates ni cia introduce ru riu akwa mutumia ndoe kana afati kuriha rates ya mugunda wake riria athie gwika subdivision niguo akwa hena charges ingi afati wika atia rates icio shema 2016 niki sema tondu hindi niguo gwicia ma back date tondu mara atibafati niguo katiba ya thondekirwo hindi iyo na ndiria ciona hindi mweshimwa waititu hindi yari kuo 2017 nyokire tukari nake na akiuga ndiye guthengia niye kuivira andu those are years na hindi niguo andu mahata gwatura mugunda wega biu matana mathina tondu ni cia wivirwo mathaa maya wanjuririe mathina maria matugana andu magwatura migunda wa mbere ni marihi makanju macio me extremely higher and ya gutiri thirikari ingirarihia magoti maingi national government yarihia magoti ta county government wambe urihenya mucitagwo land rates na clearance ucoke ningi wambie kwirwo ogwo ni less than 50 by 100 ukero ni unyamu uyu ni bati guthi nyamu itagwo change of user na change of user mitaratara nigetha cenje from agriculture ethi commercial irabatara bia nyingi na mitaratara ya uthi gwa Kenya Gazette na nation na ndo ciothe tagatho ciothe otono no we kurehera extremely expensive. Haya twambe tuwe muthuri uyu ni arenda no uri gitwiraga athuri mega athuri mega ona membuo matirethera no kuhoria muci wake no muthuri agakea mawaitha wega agathie agakinyukia makinya. Haya waiga hena land rates ni marihi mariku mangi marihagwo nigetha tigira ati mugunda ni watukana ciana ciaku o mundu ni agia na taito yake mari maci mangi wariha land rates na wakirira maundu makanjuri na cio ni expensive hanini ri tondu wari kwayo imwe ni wathi kana nginya 7,000 gacunje kamwe ongo watura migunda maita 5 kugo ni ngiri 35 na land rates ringi wakirio ta ngiri 25 ni wakwa ni wanagia county government ngiri 50 ngiri 55 icio ni wanagia county government. County government ere tare ya turehera matinga itoro bia icio ciothe ira ariho nigetha at least mona inchi yakona service yake ciake aheo mai ekirwo raitini ngo ni ta mata macimia kirwo kwa mucio kimucie na ningi ngo ni ta ne garbage ikoretwo ituro-ini riakwa na barabara ingredwo no akwa na bia icio ri itira put into use kuringana uria turihite mbeca icio. Secondary wakima hau ni ukiriha magoti metagwo ma thirikari ma survey of course survey ne izo tukona maru maigi ni kuna turia ndwaga gwite andu ingi tufia tunini ugu twa survey no wagithie nigetha haria ningi ucenjie taito jumeru kuma he nonzizi ithie he wangethe waku riu ura subject urihe nyamu itagwo stamp duty fee na stamp duty fee wega atetwo gwitu Kiambu ni 2% value ria mundu ucio ngikiuma kwiko mundu ucio 2% ciringire haigana na riu ni mwana we ni mwana waku urahe mugunda waku iyo niyo challenge ile munene na ndecirie hindi imwe thirikari ni tugakimiuria at least bili so let's say mugunda ndiratura ni kaithano tuge we valued millioni 10 koguo ngore ha stamp duty ya 2% of 10 million iyo ni ngigana rimwe riu ni ngirigana mona milioni imwe kona grade 20 by 5 icio ni ngina ogo ni ga 10 ri ngiri magana meri so raforce uthi urihere thirikari that stamp duty ya ngiri magana meri hena ingi ukurihita cia county government ngiri 50 riu cia sabe yani urakora mugunda gwatora tocio uragweta horo waguo ri ni uraci ngiri 3 o ria mugunda we munene yo ni ithia haria yo ni ithia hostel na haria ndaca 3 kugo mundu tari no hoti no enda gutiga thayo gwake ni ekuremwo riu kire mareka ri
currently mareka maraiga riu twita surveyor to no kina ithi muno gwatura mugunda amonie kamuhaka hake akirehie cianyu riu nyi akaihara o hare mo hau ndamonia ri mundu na tweke itoka ri na ne macika ningi mwake hau ngai ka muteithia ri ni mugeka taitu mugeka ate riu wathigira ciana ciaku kindu gitamataka hota toro muthuri ucio akua umenye riu mundu gukua na taitu yake nyamwira cabinet succession na weke ni expensive to kun irareta haki almost 100,000 na kuraiha miaka yothe koro thika no tuigire tha nonsense ni no jurie twore bill bunge ati mwana wa mundu exempto nyamwitago kuri ha magoti macio tondu ramuteithia kana gode go exempto ri ya consider a small profit interest mo kanini go ta 2% they get 2% you get 0.5%. Kuo ngikunyita wega ri whether uratura mugunda waku waturire ciana cia kana uratura wendie doesn't matter no na igoro cio no morito muno kuo ciana ira equalize to commercial that is true mata ari kuri mari mugunda uriku tondu ura subject ta muguri uria uka kuriha 2% yake no menye ni harenya mwitago capital gain riu ria ningi ubati kuriha capital gain no mwaka ukirihe ati mugunda ucio ni wa appreciate na ngiri mara meri that's 200,000 ni ubati kumiriha ta igoti ta capital gain ono giaturagira ona family yes ukiriha capital gain yake appreciate between 2017 na 2019 yake appreciate this much urihire so wakora thirikari ibati ukana na policy ingi njeru cia kumenya ogo ni family ri ta mutumia wakwa tuge mutumia wakwa ri ni exempt wa igoti no maka proof ni mutumia thirikari ya ufuata kinya mutumia ndetigire mutumia waku thirikari ndire na ore tukitautana ri no gwiratora wewe turehe marriage certificate yaku na kana go muiki wale wakwa dio urehe proof ati ni mutumia waku o exempt mari ri o exempt kana ni exempt nayo na okere proof no wonje kwa exempt nyamu yo ri no mwaka ute uthi chini ya maji getho ne obe thikari ni fati consider mo mwendeke gudu nonsense it is rational ukora thikari ya mbato cio irahura o mwana wake na taxes that is one challenge na no tuguthi na mbere na kumurika morito mangi ma waturi wa ngundu twanoka gikaro giki na tukaririria mitaratara tugagutariria ngundu cia turagwo no niki kiratuma ni turona andu aingi ni marahota kure ni mahuruka matari maratura migunda kana makaremwo kana mageka mitaratara etagiriire na nikio survey aratutariria thina haria uri ni nyona nidi yake gwatura mugunda ni pesa nyingi uguo aurio kikwanja munene na no tuguthi na mbere na kwaraniria nake na ririkana no ukoro wina mweke wa kwihotanira shekeri ciringi 300 ni twakuhe kanya kau na ni njira huthu muno makirio gigira hara thini wa M-Pesa paybill ni 570 31 account name urekira kiugo jaza wekira ciringi ciaku 99 na kunengeria ciringi 300 570 31 account name q ogocoka wekira account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 na nigakunengeria ciringi 300 hara thini wa M-Pesa yaku na ririkana mwiroreri wina kanya ga gukorwo ugitwariria kana ukeraniria na ithwe hota gukorwo wina kiuria o giothe hakinya ni waturi wa ngundu ni njwiciri ni ukoragwo inyingi tondu uria tuonaga ati kesi ni tofauti taru kesi yaku no ikorwo tofauti andu makoro na maundu matiganite koguo twina kanya ga gukorwo tukiaraniria na surveyor namba hau thi wa TV yaku no ukorwo gituhurira thimu haria hothe uri nigetha ukorwo ugikiuria kiuria giaku tondu surveyor ririkana en experience ya miaka mingi koguo gutigwiciria hena kiuria agikiremwo gukorwo agikihurana nakio koguo undu wothe ungienda guthathaurirwo undu wothe ungienda gukorwo gitaukwo muno makiria hi handu muhatite hakinya ni ugai kana ni waturi wa migunda no ukorwo gitwariria o tugigithiaga na mbere na kwaria uhoro wa moritu maya ma waturi wa ngundu namba hau thi wa gicicio giaku no ukorwo gitunyitanira na ithwe haria hothe ukiri thiini wa bururi witu wa Kenya tuigathe no mwe ni marihi na ni marihi ni maingi na ni maingi muno no mekiro subsidy kana tuthegerio to exempt kuma duties icio nigetha mwana waku akona mugunda wake kana kioto giake kuringana katiba ya Kenya katiba ya Kenya ni kiuga ati ni right ya mundu wothe akona katiri bururi-ini wake
Yeah, it's right. Niguo ne right. Niguo. Ukona mugunda. Na gakiona ona thirikari ona hi no ndikihuthitie maundu tondu riria mundu aremwo ni gukorwo agikigaya riria ho ri mitaratara ino noyo mucokaga gukorana na thutha mutheri. Uthi korwo ningi makiria. Tondu wathi thiini wa nyamu itawa succession. Na twaritie tugi succession is very expensive. Na one succession ni ndikorwo no horo wa gukorwo ati baba wanyu akuite ri hatina authority no mwambie kureheana thina baba itu igitio na toni nguthi hara ngurumo no ukorwo akiuma hori no ngi akiuga bene ndahete ngurumo riu ukora mizozo yo ningi ne kudire subdivision ya mugunda tondu mundu meiga ati ni agikua ni erire hari ruri-ini ni heo ikaigiri nake wange cia iga ihi ni ajerie heo ikithatu riu undu ucio wothe urehetwo ni ukwati korwo ni na mbeca cia kugaya mugunda hindi yo ari muoyo ri gutingiagire na ngahia cia muthemba ucio ona ikuo nyingi ciumagiria o uguo ati baba ni akuire na ningi ona kwi atumia angi ahikitie njuga mutoi na ciana ingi ciari ciake ikambia guka no ko hindi na hatina muira ati kana mwana wake ni ndo muthe ona no mbia twahoto nake 1972 riu hindi yo ko ni yake huna gike thia koguo ko thika no thengi informate policies cia njega cia guthengia taxes ici na marihi ma survey na andu ciothe andu no makorwo mena affordable lands niguo ku hena andu mena wendi wa gukorwo mageterwo aingĩ muno no sisi ni tina bemwe kana namba igire andu aingĩ muno manager tani makajete oi survey turute taitoi ni tugakuriha tuona mbeca na ni mogayo mundu ucio ndaima na mbeca muthuri na kiraka na cina ni cia thomire kia mawira totikira mawira make na kamathaa maya ukamateithio kamera taito cika taugithi wabici yako taito ciuritio gu cia andu ndata teithia na mati mayira sinya miaka 5 ogu no kaigwa mundu ucio ni mekire justice tondu ni wamuteithiririe ikatia ona mundu ucio ni ukaga kwa taito asakiwa roni bengi-ini yako tari korataro ne kamuteithia na kandia so expenses ya rates ni cirare problem number 2 ni ndirahoya thirikari tondu ni arutire bia proposed finance bill ni arutire million ni 136.3 cia guthondeka nyamu cia land registry niguo neo ne koretwo kigiria kinene muno ki andu kuona migunda yao korwo no kurehwo every sub county thiini wa bururi wa Kenya ikorwo na land registry and again survey office niguo na no tuguthi na mbere nyitirire hau ha survey office tondu twina murori nda gukorwo gigitwarania na ithe. Good morning. Hello oi ni akiura haya na tuguthi na mbere rikana no waranirie na ithuĩ nigetha tukorwo ugikiuria survey akiuria giaku kiothe kigie ugai kana waturi wa ngundu haria hothe uri county area o yothe ukiririjwe county ni itiganite no he maundu magithiaga makahana na maundu maticenjagia koguo no ukorwo ugigitwariria haya tuma haria ha issue again ati rikana ne utire bia ciayo proposed finance bill na yuko kono marehera register every sub county na marehenya metago district surveys office eto sub county district office ni muno yero ko kehora riri ni mustagwo disputes ya migunda tole maita maingĩ ũgĩthiĩ Kiambu ko na office imwe tu na ari kwa surveyor at every single dispute na dispute icio ri ni cituma rĩngĩ mũndũ aheo nginya next year but one niguo surveyor goka niguo mũkambĩrĩria process yake ya mũndũ wanyu okamĩro mĩingĩ ina dispute no iti cia tukari solve tolo kwĩna utina na rutia thikari aingĩ ma surveyors mabati gukoma the dispute na ithio ni this is surveyors haya hello murori wa Kameme TV hello we mwega ndimwega muno we mwena uriku Juja kuhana atia na uno heho oria surveyor kiuria giaku we na kiuria gwa surveyor ndirakunyita nirajigua ndirakuigua haya ndoria uria kiuria giaku gwa surveyor gwendaga riri na ingĩbanga ndĩmũrĩre rĩ ate ingĩbanga ndĩmũhũrĩre nĩ ũndũ wa nyũmba ndĩrenda wayo rĩ no tũharanĩrie kana no twaranĩrie okay ikara thini wa mitambo ni ukorwo ukimenya uri ngihota gukorwo kinyitanira na ukiaraniria nake thank you muno asante haya ucio
ni horo wigie nyumba gwiciria tukumana macitu cia thimu gwiciria kwenda twari ona nyumba no ibataranagia mundu gwitwo surveyor ugikate no ri mundu redia nyumba ni abatio mugongo ni mucio redia ri gwiciria ni era kweria mucio na nyumba yake hamwe tumenya kana hi value ni thia thika ni thia iguru ni tukumucokeria niguo ona ucio no to mundu aragura nyumba ndawa tiri kana agura tiri ndawa nyumba agura nyumba okay sabia ni ngagirira hau tukuri nake na heki uriye gioka thini wa meciria mako otukiaragia hakinya ni value kana ni kumenya worth ya ngundu yes niki kidetermine I think of course ni tukiwe maundu matiganite ha hena bara ndurete kwena mai kwena thitima but ni kuri iria cikoragwo ci standard rates cia kwendia ndungikira haha na ndungithie rungu ni kuri tonario horo wa zone nyamwetagwo zoning zone ikiuga ati ogo ni tayari ya Karen ni makona fraternity yao ya maundu matiganite ona miakire ya nyumba ya Karen ndugithi wake bungaro ndugithi wake frat ku iguru ya ngoroba ta 4 watho ni ukoretwo ugite ku ni regulated na fatu yake atia ni ugikora ringi na kuria ndia ni ugikora nyumba iria yakwa no ndungigirio nyumba iyo gwaka determine factor imwe ya uko ati haria value ya nyumba ri ni ugwaiga mai thitima na zone niguo na no tuguthi na mbere muthitu na tuna thimu nyingi na ni wega Eunice good morning we mwega ni kwa no sisi na fasi muriega turega ndetagwo Eunice githagwo kuma rodiani niguo ndroria atiriri tara usafi nauga he uria hekagwo ni wega muno mundu akigaya muoyo yes kiuria giakwa ni kuri to mawatho mangĩ matungĩtwo magũtũma no amenye andũ aingĩ maragaya me muoyo makoragwo nĩ ciana rĩu kwĩna mawatho mangĩcekiwa mũndũ agaya ndakacarĩrio kĩrĩi aheo security na njoke njũrie atĩrĩrĩ kwĩna mawatho mangĩ merũ matunge megiĩ ũhoro wa mĩgũnda na marĩhi aha okay thank you muno Eunice tugeithanirie Lordiani na wikare mitambo-ini ngatho muno ucio ni kiuria kiega muno kia Eunice kuma Lordiani na kiuria kenario na rina ndingi muno ana manoga makanja atiriri sabe ni ndete ndika kugaya kamunda gaka gakwa tondu kihe kiu yakwa ni gikwendia mugunda kana hi na media mathima na nu ni concern ya muciari ri of course ni ati mwana ucio wendia ahero mugunda ni yake ni ekurie no the moment wa munagira title deed oguo ri ni ebanga ni ime no ko rege na mutumia urahikirie no wa muheneri mathi mwena wa Lordiani oguo ri concern ya Eunice ni njega muno ni kuri watho ugite ati hihi muciari no atiga wiru aiko ne igwa thina haha ati mega atia no atiga andika wiru atwigire wiru no ariko no iko oro ikona iratana ria mucie ne ria anja na ningi ko ne arikito ne wakiri deposit ko wakiri wirio na watiga wera one of the members of the family ati wiru yakwa iko wakingania muka huthira wiru iriku wa gatatu no acirie ature mugura wake na taito cirimini ciake ati we akamarora ria kenda no taito ciko cia maritwa ini yake okugo ature na ndagacenjithie taito muda wa mutete ri wahe ona baje no ume taito ingi njeru ri utigwo urio taito ni ciake ati we ri akagarora akaigwa riu ni makutika matuadi na akimere riu no mukedi ka mutikedi now na situation tari iyo angiatura ri na taito cirio ritwa-ini riake ri acoke ahuruke god forbid ri mutaratara wa succession no umwe ukori undu umwe kiria megwika matika involve surveyor magathie okuria kwa igoti-ini maige namba 25 ni angania 22 ni angania yakwa ihuthu okay kuo ni hau ni hahutha ni kwa ihuthu mutonde involve riri maundu macio ma survey yakwa ekite tene na mundu akoni toka ciake niguo good morning Daniel hello good morning we mwega ni kwega muno kirinya yako hana atia tutire na uru no heho no kwina kaheho no ni tugiginyane nako Ariana Savia kwenda kuri Savia atiriri yes success on ri ikostaga mbeca ta cigana
Ĩkagatia? Succession. Yes. Ĩkostaga mbeca ta cigana? Ĩkostaga mbeca cigana? Okay. Thank you muno. Na ndĩna kĩngĩ ngũria. Ũria kĩngĩ, ũria. Aya ngũragia atiriri. Tari mũgũnda witũ kũndũ ngurumo-inĩ. Yes. Hello. Ndĩrakũigua wĩ ngurumo-inĩ. Mũgũnda witũ kũndũ ngurumo-inĩ. Aha. Nĩ ũtaragĩrĩrwo nginya kũu ngurumo-inĩ. Nĩ wĩkaga atĩa? Ũtaragwo. Nĩ ũtaragwo nginya kũu ngurumo-inĩ. Ndanyita. Okay. Ndanyita. Thank you muno Daniel Karamutambo-inĩ. Hello Njoroge. Hello. Njoroge. Haya, Nyambe njokie kiu kia Daniel. Yes. Kuma kuria nĩ Meru. Nĩ Kirinyaga. Kirinyaga. Kia mbere nĩ kũmũcokeria. Ya kerĩ nĩkĩo ndaigua tekũria kana hihi kũrĩa ngurumo kana nĩ gũtaragwo. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũraga. Kũu ngurumo nĩ gũtaragwo. Inya thaba. Guothe nginya handũ na maĩ gũtaragwo. Nĩguo. Tondũ mabu nĩ yake nditĩte harĩa mĩcameti ikinyĩte. Aha. Ũguo ndũngiuga atĩ hena kĩmathi tarĩtwo. Taitũ ĩkuma rĩ, yumaga the actual area. Onokorwo nĩ kĩrĩma igũrũ, tondũ nĩ thimĩtwo na ĩkoneka nĩ kĩĩ. Okay. Rĩu meka okorwo nĩ magayana rĩ, mambaga gũthengia harĩa horu. Harĩa kĩanda rĩ no maige handũ hau nĩ handũ othe. Tondũ rĩngĩ hau hena ngurumo-inĩ hena maĩ. Na mũndũ nĩabata gũkorwo access nĩ ũndũ wa ndũma. Maiga handũ haha rĩ, okorwo nĩ nuthu ĩka ĩno ya maĩ-inĩ rĩ, ĩyo no ĩtuĩke no tũgayane tũrĩ anana ĩkorwo nĩ joint. Na ga understand he mawatho marĩa maturigicĩirie he harĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Marĩa manema. Ĩtagwo atĩa? Riparian land. Rĩu ĩyo nĩ ũgĩthiĩ gũthima muone nĩ tũtigaga ta mita 9, 30 feet. Kumagia gatagatĩ ka rũĩ. Kana 30 meters kũringana na rũĩ rũrĩa ũkĩigana. 30 meters tauma Nairobi mũno ici cia Nairobi tũtigaga mita 30. Nĩgetha away from there, nĩgetha nema rĩ nĩ ũkaga gũkĩra maĩ mao na kũmatheria. Mũtikagiane. Mũtikagiane, ningĩ mũtigathiĩ kũhũrĩra ningĩ nguo hau. Mũtigathiĩ kĩndũ iria njũru tondũ maĩ macio kuma harĩa Kikuyu Spring no mokaga Nairobi. No mũngĩtĩkĩrio atĩ mwathiĩ Gatara kũrĩa Kabete maĩ macio rĩ nĩmo mũrĩthiaga kũhũrĩra nguo rĩ. Ĩndĩ mũkĩra mũndũ yaturwo president witũ na nĩ maĩ manyua no akĩnyue gũkĩru mũno. Nĩ harĩ watho macio wa nema. Na wama andũ marogĩa na mũno ma maĩ. Nĩguo. Na no gũthiĩ na mbere na gũtarĩria tondũ nĩ junior accurate succession ĩkoragwo ĩ how much. Daniel nĩ auria kĩũria kĩngĩ sorry. Hello. Hello. We mwega. Mũno. We mwena ũrĩkũ mũgai? Ndasa Nacu. Nacu. Ndasa. Kũhana atĩa? Rĩu rĩ. Ndĩrenda kũria mũthuri ũcio wĩ studio atĩrĩrĩ. Nĩ twaheirwo taitũ ici cia Uhuru. Aha. Na rĩu athiĩ Kiambu rĩ. Nĩguo. Mũndũ ndaheagwo sachi. Aha. Wathiĩ gwĩka sachi rĩ. Mũndũ arerwo akarĩha ngiri 30. Okay. Na rĩu rĩ tũkerwo atĩ citirĩ green card. Kũrĩ hingo taitũ ĩngiuga ĩtarĩ green card tondũ nĩ maratũthumbũra mũno no mũhaka ũrĩhe ngiri 30. Tũtaramenya irarĩo nĩ a tondũ taitũ nĩ twakĩneirwo na twĩ nacio. Taitũ nĩ cia area ĩrĩkũ? Nĩ cia Nacu Ndasa Ndeia yothe Ndeia. Ona Kĩgathĩ nĩ amĩũĩ. Kĩgathĩ nĩoĩ guothe ona nĩ ndĩramuona nĩ wa gũkũ gwitũ. Okay. Thank you muno nĩ gũcokeria. Ndĩatwĩre atĩrĩrĩ. Yes. Thĩna nĩ ũrĩkũ wĩho tondũ mũndũ athiĩ ndarekĩrwo sachi arerwo arĩhe ngiri 30 kana 50. Okay. Ona hati. Njoroge we mwega. Hello. Hello, good morning, Njoroge. We mwena ũrĩkũ? Andadora. Aha, uria savea kĩũria gĩaku Njoroge. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ. Taitũ cia mũndũ cingĩũra rĩ mũndũ arũmagĩrĩra atĩa? Okay. Mũtaratara wa kũgĩa na taitũ ĩngĩ. Wetha taitũ ũgũthiĩ process ĩrĩkũ ũgũthiĩ atĩa? Okay. Nĩgetha wonera taitũ ingĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ ndĩ mũgũnda ndinangĩtie. Aha. No taitũ harĩ taitũ ciũrĩte. Okay. Imwe nĩ ndinangĩtie nĩ nyendete imwe. Aha. No ici ingĩ rĩu nĩ ici ingĩ nĩcio ciũrĩte. Okay.
Kitu title ikumi na iri ugo cha 100 by 100. Okay. Thank you. Thaigathi kana mutambo-ini I'm sure Savia nĩ gũgũcokeria. Haya nĩ wanyitirĩra ciũria icio. Nyambe njoki icio. Ketombe tuoya muthia nĩgetha tũcokie ciĩ hamwe nĩguo. Hello Muchemi. Muchemi wa Nyeri State. Ũhoro waku? Kwega biũ gũtina ũru. Nyeri kũhana atĩa? Nyeri no heho nyingĩ. Nĩ kũndũ guothe ke twĩyũmie. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ Muchemi wa Nyeri Stage upper stage. Aha. Rĩu ndĩrenda kũria rĩu ndĩna title yakwa na kũringa harĩa ndagũrire nĩ ĩthiaga hongo na nĩ hacenjirie rĩu ndirahamenya wega no title ndĩrayo hagĩcenjia atĩa? Ndingĩmenya atĩa. Hacenjirie atĩa Muchemi? Ndauga atĩrĩrĩ. Yes. Nĩtuge rĩu ndagũrire 2017. Yes. Athiaga ho. Aha. Tondũ warĩ mũgũnda twendeithio nĩ biacara ciakwa tũgĩtinangio rĩ. Yes. Rĩu thiaga ho ngona ndiramenya action hana title ndĩnayo. Nĩ hathecereirio bacon? Bacon nĩ ciatharakanire. Okay. Rĩu ndingĩteithĩka atĩa? Aya ikara mĩtambo-inĩ Savia na anja yaku. Okay. Thank you. Nĩ ũgũcokeria. Thank you. Asante. Akanyambi na kĩũria kĩrĩa kĩũri nĩ mũndũ wa Kĩrĩnyaga. Tondũ ciũria icio inya njoke nĩgie kĩũria kĩa Mũngai. Njoke njorie cia title ciorire na Muchemi. Njuge mũndũ wa Kenya atĩ title nĩgetha aria mbia cia succession nĩ mbia cigana. Nĩ mbia cigana. Nĩ ringana na wakiri ũrĩa atwarire wĩra ũcio no ti nyingĩ basically. Ndĩronire makiuga atĩ marĩ charge ata 100,000 ndĩrario on their behalf no ndĩronire kanyamũ karathirwo koguo iria marĩ canjaga. How much? Atangirira igana rimwe uguo 100. Okay. No ngoro nĩ ndonire agĩthiĩ agĩcakirĩtie uka makiri na rĩu nĩ na ucio nĩ wakirie wika makiri no maĩ confirm moka haha ndiga muhuhu ndĩronire handũ nĩ mocio ndĩrakũhera ndĩronire but it's expensive. Ũngĩhota gwĩtwara kũrĩa igoti-inĩ no submit papers ciaku ũtekũhũthĩra mũndũ rĩ ndigwĩciria no ĩrĩ makĩria ma 20,000. Not that expensive. Ici gĩtĩ gĩtũkorwo ci cia ũgiri ũkĩranga ũguo mwahiwa na mũta kĩgathĩ gĩgatĩa. The second one ĩra tuorio nĩ ya mũndũ wetirwo Mũngai wa kũrĩa Nacu na nĩ thagĩtwo nĩkuo mũciĩ witũ na kũ nĩkuo ũgaĩte mĩona mĩingĩ mũno na mathaa maya Savia yakwa me kũu Nacu o makĩgaya mĩgũnda na no mĩka no twarĩtie haha maita maingĩ nawe maũndũ megiĩ mĩgũnda ya Nacu mũno nĩ yatũra mũno ĩtarĩ yaheo title kuma 1988-89 ĩraheirwo title I mean mafu yokire ĩramendirwo just the other day nĩ tũrapush na tũrarombe mũno mĩaka mĩingĩ ĩtanire Savia cia Kiambu na Ngai yatũhe ũhotani nĩkĩo igu makĩũria title nĩkĩ irarĩrio goro kũrĩa one maobici yokire nĩ iracenjirie nĩ cenjetie numbers na hena version ĩrokire ya titles nĩkĩo marerio mũndũ na title ĩrĩa nguo ya tene rĩ tondũ watho ũrĩa warĩ kuo mũgũnda ũcio wahetwo title mabu itarĩ ya mendwo na nĩ ũĩ watho wa Savia mabu yambaga kwamendwo title ĩgacoka ĩkauma no nyita horo ũcio nĩkĩo yarĩo kana ndigacĩtwo kana ĩgacĩtwo no finally tũgĩkorwo nĩ kuga atĩ title icio cioka iria cia tene ngũrũ rĩ itwarwo ningĩ kwĩ register wa Kiambu iheo version ĩngĩ na iheo version ĩngĩ citwarwo ndeia Nacu ndaca ĩkongerwo ndeia Nacu ndaca handũ wa gũtwara iria ciatũrĩte tene tondũ no contestwo igoti-inĩ ha gwĩtio mbeca ndirĩ na ũira icio 50 ndio na ũma tondũ iria ũhoro wa maheni no nĩ njũĩ title nyingĩ nĩ njatũrĩte niĩ mwenyewe personally na ikoima kĩrĩa wĩka Mũngai witũ thiĩ kũrĩa kwa county government nĩ kwĩna issue ya green card kwaga na nĩ atũmire tuge atĩ wabici ya mĩgũnda ĩndibũbũ kuma Kiambu na yũke Gĩkũyũ na twana icũng'wa mwecimu witũ icũng'wa mwecimu witũ na majority twana Gacade na nĩ acuire na sana Anjeri na kĩhera atĩ nĩ areka every effort arehe nyamũ ĩtagwo register kuma Kiambu ĩrehwo Gĩkũyũ nĩgetha maũndũ maya maingĩ ma green card kũra rĩ maminimize ndo congestion ya Kiambu na maũndũ maya bado makoragwo marĩ analog nĩ analog ti digital ũguo nyamũ ĩyo ngwĩra green card ti ya gũthi mũrĩmo ndakwĩte hĩndĩ ĩngĩ nĩ iratathi rĩrĩa rĩkoragwo rĩkiuga atĩrĩrĩ we wĩna copy ya title na itũ na copy ĩtagwo green card ĩrĩ hena history yake ĩyo nĩyo mũndũ Mũngai ariba nĩ ngũria tondũ nĩ ũrĩa thĩinĩ wa National TV na mũndũ othe wakĩigua ona ngo register nĩ yakĩigua ũhoro ũcio Mũngai no ũke gwakwa office tondũ nĩ ũkĩmiũĩ twarie na registrar wa Kiambu ũrorerwo maũndũ macio kana nĩ mathi na hũre gwa kanjũ menye kana nĩ mahetwo marũa ma title-inĩ ĩyo
tumifuate na tondå kä wabici yakwa nä gå ka niguo number 4 eke twambe ndä na ciå ria icio tåcitire twambe tå rä he bills no kunde tå maä cokererie nä tå gå cokia kä å ria kä må ndå gwä two njorogeiga taitå yake nä ciå rä te na må cemi nake wagå rire handå na nä kahinda karaihu rä u arathiä na agakora ndaramenya wega nä ha agå rä te tå kwamba gå ikä ria o hanini tå kunde tå maä tå gä re nditi tå cokererie na ndereti itå ndå kaä gå thiä haraya na no ngå kå nengeria kä manjä ya ciringi 2,300 wageria harä thä-inä wa 570 3131 account nä mwä kä re kiugo jaza na ciringi wä kä re 99 kwa hinda rä rä twambe tå gä re nditi ndå kaä kå nyegenyå må tambo Urerorera Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya star 675 uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial star 423 hash or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Mathekania na ishajama cia Kameme TV ukireherwa ni Safaricom. Umako niki bagu ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari reke ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni urajagira kiene ni maundu mariku wambia bore kabisa no raruma Komaka na Mantri shinda mamili kila mwezi na Safaricom. Just dial star 544 hash or go to my Safaricom app kununua bundles, spin and win. Komaka na Go Monthly na ushinda mamili na Safaricom. Muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Lotto Foundation. Twakena muno ni tondu wa Lotto guka gutucerera na kuona uria twikaga thiini na ni twacokia ngatho ni tondu Lotto guka kwao matukire na miti ya matunda turamiona haha twacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ugima wa mwiri mwega na tumenyerere mititu witu tondu Lotto Foundation wira witu ni gucenjia miturire itu. Thank you for your help. Together, we are changing lives.
Ũnyitanagĩra na niĩ DJ Kariz. Na niĩ Wangari wa Macharia. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Itia waku tũrũthie. Tikonge nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV na ngagucokeria ngatho ni guthura ceceni ino iceceni yaku tukorwo tugikiuhagania hamwe tukorwo tugikinora na hamwe rucini ruru rwa umuthi na no tuguthi na mbere na kwariria na Savea na agigucokeria ciuria ciaku no mbere ndaya wina mweke wa kwihotania ciringi 300 njira huthu muno makiria hare thiini wa 570 31 account nimne gwikira kiugo jaza na gwikira ciringi ciaku 99 ni 99 peke yake nayo wakorwo kiongerera mieke yaku ya gukorwo gikihotanira na gukorwo gikinengeria muhotani witu kimajika giake kahinda agatakiri kuraya kuguo nogeria munyaka waku you never know kana niwe ugukorwo ugikihotanira nani ngumenyithie ciĩgie Dhahabu Microfinance Bank aria maramenya ati wewe muhuri wa biashara wina mabataro maku ma mbeca ona kana wewe mundu kiumbe na magakorwo magikwira ati no ukorwo kioya ngombo na interest ethi muno makiria o muthenya ukarihaga kanyamu kanini muno makiria we taru wi murimi wa ngoko kana wa mahiu na taru ni urahe na tubesha utanyite ni tukurihoro tutire turarihwo na ni urabatara kugura irio cia ngoko no woe ngombo uthie ugure irio ngoko ciaku irio mbeca cia giuka ndo agikorwo gibanga ukiriha na ungioya ciringi 5,000 uririhaga 200 tu o muthenya 200 shillings utekuongererwo maundu maingi kuguo ni njira huthu muno makiria marahotithia huria biashara na wewe na bata wa mbeca gukorwo ugika kaundu karia ureka na ni mu Kenya wothe Kenya handu ya ruma no ngenda gukorwo kioya ngombo yaku uguthie hana thiini wa M-Pesa M-Pesa o hana thiini wa thimu yaku mahurire kugerera 0727 880 880 0727 880 ukorwo kimariria no ukorwo kioya roni rwaku kana macerere kuria Reliance Park gorofa ya mbere haria Ruiru Kamakis bypass me haumwen opposite Green Sport Gardens ugakorwo kiamukira ngombo yaku biashara gathie na mbere muturire gathiete na mbere o uguo nake Steven Njega muhotani witu wa gatatu agakorwo ehotanire ciringi 300 rucini agakigeria hara thiini wa 570 na tukiri nake na niwe gandiki munegerie shekeri sheke Mr. Jenga, good morning. Jenga. We mwega. Kwega kio. Warahuko wega. Nie de mwega. We chonjo. We pande gani? De mwena kama sharia. Kama sharia kamune. Kuhara muranga. Kuhara atia ku. No heho nyingi. Kundu guothe. No gakigeria manyaka kuria wena wa jaza. Ere kugeretie. Ku niki wikaga? Guaga na gatuthi. Aha. Ene. Andu afata muno. No we hotania ciringi 300. Gai nisi yako mothe. Yes. Gai dia gekera muno. Karibu sana. Ene. Ukigema muthenya mwega. Ona aiga muthenya mwega. Tugeithaniri kugwa itanga. Ngomageithia. Asante. Ndegio. Mirari wa Kameme TV ririkana no tukunegeria muhotani witu wa kana akimajika na nigetha tukorwo tugithia ciuria ingi no wega tugicoke twambe tucokie icio tukiuma nacio kia kindu gigwitwo taitu ni wa kura taitu ni ciurite taitu ta 10 uguo nginya 12 icio ni nyingi muno yes no si twarete horo wa loss of title no uria okuna taitu ingi na ikura hena njira nyingi cituma taitu ciure wa mbere njira ya mbere yari nyumba no ithie hi ututikiburi muthikiririo cio waigate ciake ciurite no ko nyumba ni yahire na maundu mothe makiharakana na other vital document igikatia igituika destroyed number 2 taitu ni iyago no ko hihi na timuthikiririo cio ni ukore nginya maundu ma family dispute na andu ciothe akore ngiuma na atumia tata kana teri mutumia akihamo akima kuu aimena taitu icio na thina cio
na thiĩ na hage evidence ni athi nacio ni ciago ona mundu muno oke na mikorai uke mucine gete na iye igene thie gatuga destroy mwana o eta itu na metinangie na magathi agika nyamu cia CBC nekio yenda kuingirwo nekio yenda kuingirwo handu gatone is a very important document anyway thini wa muture wa mundu nengi no ikio na njira o yothe ira ngikiura. Number 1 nigetha wambiririe mutaratara waku na taitu ingi wambe thie ke search. Okay. Copy ya search. To ni turaka mugura marugaruma waku. Hare hothe marathi wabici ya thirikari ubati uthi na copy ya title. Kuona ndukwamba guthita wa borithi he abstract. Wathi uthita na matukiga wathi uthita ki utakire title. Kugo kwamba guthie. No mbaka wambe weka copy ya search. Okay. Nigetha ni gicoka ni githi we abstract wa thirikari. Ore utea gibande. Process ya utea gibande ya kuthia kwa borithi. Yes. Ugakiwa wanyama ita wa abstract kana waiting na ngo ni differences one heagwo. Wake ne ngerwe yo ri wagithie na no thie thini wa download my website ya thigari ya police makona website yao waima hau ni ukioya copy ya KRA na pin na afisa gaku so ndio so nyama ita wa affidavit utoa documents kwa registry ya kwanyu affidavit uteithio ni wakiri. Yes ya ukiwa ni loss of title deed uthi heo maroko ria ni registrar nigetha waheo marua ni ya kuhotithia uthii kwa Kenya Gazette ira twagiro wayo ithi tangatho kuria ati ni ya title ni yakiurire ikare thiku cigana ona ile makeo maheane 30 days 60 days icoke ningi icoke utoke ni monitor na registrar. Registrar no ecirie athirore muro cuka niguo arioro wagu ugu no ahuthire land surveyor kana digital surveyor kana account surveyor mathie ground mabe mone map moneka muro cio ariho niguo gatiguo riu ima hau ri na Kenya Gazette ri ni kuheo thiku cigana ona title igeke atia yume. So for example mwiroreri witu utete 12 titles ciothe all nyamu yothe ke search na yothe na hino ukio abstract no sikiade kwa hamwe ciothe itoro ukibake abstract ya title ciothe na ithiga citu ciothe tugatigio nemwe nigetha watwarira registrar Kenya Gazette yori kwambia gutua title ingi njeru kuringana uria ugazetire kuria na riu ri ni land registrar kuringana na kuria mugunda uri oiko githimo ndugire Kiambu koguo ikorwo mugunda wi Githumo uguthie Githumo record yaku ikuria mugunda uri in account offices okay gwiciria after thiko 60 mundu aturegister yafati kuneana title ingi njeru kuringana na mieri 3 mieri 3 uguo mieri 2 uguo na ni advisable immediately wa realize ni ora o report by the way ona ni fati na hindi ona waigwa ni ora ari no wikire restriction tondu no ucio woire kana athi mikora miige Kenya no igwe mundu athi na athi board na hothera bia ciake na transfer mugunda ugithi kuria wikacachiri wakora mugunda ucio wandikitwo kimani wa kihenju koguo no ta ATM realize it is important you cause an alarm othie ocenjie mugunda ucio wikire restriction nigetha kwitira aku ri umenye muraku ni safe ndukwendio ni mundu na ndukuharwo kana wari register nigetha green card cio cithie custody yake asimanire ku gwake it is very important. Number 2 muthikirio etagwo Muchemi ni ori ati ni agurire mugunda 2017 na ndoi hari okoragwo. It is very simple. Mundu na science ya kumenya haria mugunda okoragwo ni surveyor surveyor ya thirikari kuna surveyor private kou umwe ni title ya mugunda waku ni ekuya mafu na gutwara haria mugunda okiri ndakuri thiku ici ta kambuni yakwa etagwo hostel ni thiku ici ni ya comparative nyamu citagwo Google Earth ni ndi ha nonsense ni nguta kuona mugunda wakwa nyi mucio uri otariye na ngwe muraku kilometers cigana kuma barabara koguo maundu ni digital niguo. Hello, good morning. Hello ohoro waku mwega muno mwena uriku Nyandarua kundu to kibeberi mwena bara ithano haku kwana atia guku ni kwega biu aranire na surveyor niguo wenda kuria surveyor atiriri tene thirikari ni yaheanaga migunda igakuhe kathate na nie kahe kathate hau gatagati gatigia makinya matandatu riu twaika ikara mura uyu aturiganitie nake akauga ni kwenda kuhuthira makinya make matatu na nie kauga tikwenda mahuthirwo tondu mwaka ucio wari wa thirikari ni wa mai magatwara mukuru niguo riu kwenda kuria safi atiriri
angĩkorwo tũtuithania cira angiuga tũgayane kana mũtaro wa thirikari wĩikare hau tondũ wakĩrĩ wa maĩ gũtwara mũkuru. Okay. Na kĩrĩa twaciraga nake akauga atĩ maĩ nĩ mathirire rĩu no tũrĩme. Megwatĩra mĩgũnda. Rĩu ndĩramwĩra ĩhĩ tondũ thirikari anakĩhota gũtigia makinya matandatũ ũbatiĩ gũikara handũ harĩkũ. Handũ hau. Rĩu twatindĩkana rĩu amerinda atũmwo gwa cabe wa thirikari ũrĩa tondũ gwĩ cabe maita mekwe wa thirikari. Akwĩyangĩra mehang'agĩra. Twakĩonire. Nĩguo atũnji na mũndainya wa kĩmũhuko rĩ. Ingĩmwĩta angĩkauga tũgayane kana mũtaro ũikare o hau tondũ arĩa makĩgayaga tene hĩndĩ ya thirikari nĩ monete ũbatiĩ gũikara hau rĩ. Nĩguo. Nake ũrĩa wagĩũka tondũ andũ makiuge tũcoke mĩgũnda-inĩ arauga atĩ ahũthĩre makinya make matatũ rĩ. Nĩguo. No menya mũtaro wa makinya matatũ rĩ no ũtũmaga nginya mũndũ wa magũrũ oke aumĩrĩra hau akaumĩra na gacĩra kau agathiĩ nginya kũrĩa kwendaga. Ngwendaga kũria cabi angĩuga tũgayane kana gũikare hau. Haya. Ndakaime mũtambo-inĩ ndĩmũcokie. Ikara mũtambo-inĩ. Ngũria kĩũria. Na mũgeithia mũno tondũ angiuga ũbatiĩ wĩikare ũguo rĩ. Ingiuga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mĩtaro ĩyo ndĩkahutio. Nona kaba kĩheo wĩra wa gũthiaga kũhingũrithia mĩtaro ĩyo na mũndũ ũrĩa warĩ thĩna ngamũhũra iboko gĩtwo nĩ ũru mũno nĩ mahinga mĩtaro ĩyo. Hora sabe na kĩũria kũrĩ we. Na njokerie ndĩ ha mĩtambo-inĩ ndingiuma. Ngũrie. Kehora. Asante. Nĩ agĩthire ũcio nĩ abuĩri na mũtaro wake. Rĩu gwĩciria ngwenda kũria kĩũria kĩhũthũ mũno. Kana hihi ke twambe tuenge ya Joseph tucoke. Joseph, good morning. Okay, Joseph nĩ akĩamba kũra. Nĩ ũrĩa mũtaro-inĩ wa mũndũ atuo. Rĩaci atĩrĩ. Ngwenda kũmũria kĩũria kĩhũthũ kana hihi taitũ icio mena cio cia thirikari taitũ mena cio cia kana mũndũ ya thirikari. Tondũ ĩkorwo na taitũ rĩ nĩ kuoya mũndũ wake na mũndũ wothe wĩna taitũ ĩna mabu. Okay. Rĩu nĩ kuga atĩ mabu ĩyo okorwo hena mwena na mwena ũyũ ĩna mbirĩ. Barabara ya gwĩta ya makinya matandatũ rĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa mabu. Okay. Tondũ icio citũ na nyũmĩtagwo cap 300. Cap 300 nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio ena taitũ na wĩna mabu. Rĩu angĩkorwo nĩ mĩgũnda mahetwo nĩ Nyayo hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ, rĩu ĩyo nĩ yarĩ agreement ya hekĩrwo mũhaka ũcio. Nĩũragwenda kũmũria atĩrĩ kaĩ taheanagwo thikũ ici. Nĩ yathirire. By the way nĩ mwĩtagwo land adjudication nĩ yekirwo. And gwĩciria kũu yagweta atĩ nĩ nyende aiga nĩ waku? Kĩbĩbĩri Nyandarua. Ndiũka nĩkuo kĩrĩ kana nĩkuo mũgũnda ũrĩ no imanya. Korwo nĩ atũhetheria twĩ atĩrĩ mũndũ ũcio wake nĩ taitũ. Tũkorwo nĩ taitũ rĩ nĩkuo atĩ nĩ na mũhaka wa thirikari wa mabu. Ĩrĩa iga atĩrĩ haha gatagatĩ ka mũgũnda ĩna mbirĩ hena barabara ya 6 meters. Ĩyo no tũmĩkĩre beacons. No ĩkorwo yarĩ atĩ haha hatirigwo nĩ ngirigaca. Rĩu yo no mathire kwa ngirigaca ũrĩa kũringana na agreement ya hana. Nĩguo. Koguo mũgũnda wĩna mabu nĩ easier gũkorwo I mean wĩna taitũ. Wĩna taitũ nĩkuo wĩna mabu. Ona ndĩ surveyor wa Kikuyu wa Ũkĩambu nĩ ngũthiĩ gũthiĩ kĩbĩbĩri na mabu ĩyo ĩhe authority ya gwĩkĩra beacon kuma haha nginya harĩa na ndigie 6 meters. Icio 6 meters ti ciao nĩ cia thirikari. Nĩguo. Na agenda koguo handũ hatigĩtwo ha thirikari wana tũtarĩria hatihutagio. Hatihutagio nĩ ya thirikari. Rĩu kuga atĩ megwatĩre mũndũ makinya matatũ. Ũcio ũngĩ ena wĩũnji na ũkũri wa mũthemba. Atĩ maĩ nĩ mathirire. Nĩ marabata kũmenya atĩ barabara ĩyo mũgũnda hau hatigĩtio no hahũthĩke ta barabara. Me ũkĩaccess mũgũnda wa atĩ na barabara ya 6 meters. Na makinya matandatũ nĩ maingĩ. Nĩ 6 meters nĩ nyingĩ mũno. Makinya mathimagwo na mita ĩmwe no ti makinya maku. Maku nĩ makuĩ mũno. Watu wetu surveyor makinya maku. Ũgĩkothia survey nĩ makinya maku gana mita ĩmwe. Kaheo license. Abatige. Bori no tite makinya makome makinya. Tane mĩgũnda ya maona makinya. Ona nĩ ũkwa athuri makinya 50. Mekario 50. Ũkĩthimwo nĩ mũthuri mũkuhĩ. Nĩkĩo igua thĩna ũrekũrĩa atĩ athuri a tene gũtwo na dispute. He mũthuri wathima 6 no ũngĩathima 4. Makambia ngarari. Nĩkĩo twakĩthomire tũkamahe accuracy yake rĩ. No rĩu thaa ici ithimagwo. Rĩu tũthimaga na nyamũ ĩtagwo RTK machine cassette. Nĩ macini. Yakwĩra ona nĩ yakwĩra thĩinĩ wa screen these are 6 meters. Okay. Koguo rĩu thaa ici ni no nduĩke surveyor. Kena macini. By the way, we have got so many ladies surveyors. They are doing well. I have got several in my office. They are trained na nĩega mũno. Tondũ gũtia makinya maiyĩtu na mathuri matingĩigana. Thank you mũno. Surveyor nĩ gũcokeria ciũria icio na nĩ njũĩ no ũkorwo ũkĩrũmanĩra nĩ ingĩ hihi ũkĩenda kũmenya kana kwa mũndũ angĩhota gũkorwo tondũ he ningĩ maũndũ mangĩ matangĩũrio haha thĩinĩ wa mĩkĩria nĩ mahena maciakwa cia thimũ
Thank you Kameme, mwirori wa Kameme ni guturira mathaa macio ma rucini ma kiroko tukimaharĩria wa mĩgũnda na waturi wa mĩgũnda tukenaga mũno mwĩtũria cio icio mwatũria Ngai amwĩke wega. Namba ciakwa cia thimũ nĩ ndũ mũcio ũtananginyĩra nĩ 0723 309 556 0723 309 556 kana 0742 777 444 Hostep Hold Limited kura witå gä kå yå na rä muru na Kamango nä kwa ofici itå. Amen. Asante sana. Twake na muno. Oiga amen. Nä yakå rä kia. Amen kuga nä gå tuä ke guo. Akwä tuigire na mahoya nä hunjagia. Nä thank you muno. Asante sana. Tũgĩthanĩria Gĩkũyũ. Asante. Twake na muno. Mũroreri wa Kameme TV ngwĩra haha niho gatũrũ karĩ tũgakoragwo he maũndũ webundithia na ririkana nĩ gũikara tũgĩthiaga tũkĩmenyithagia nĩgetha tũgaikara tũgĩtuaga matua mega. Mũtũrĩre nĩ mwega mũno wĩna thayũ na thayũ ũkanaga kuma na matua marĩa mũndũ akoragwo agĩgĩtua. Tũgũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ tũkwaria ũhoro wa thirĩ mwega na thirĩ mũru. Ũgũkomba rũni rũrũ wĩke atĩa, nĩ rũni rũrĩkũ rwega, nĩ rũni rũrĩkũ rũtarĩ rwega, na ũngĩkora wĩna mathirĩ maingĩ rĩ ũkũmarĩha atĩa mategũkũhũmia na mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Twĩna Purity Kimotho kuma kũrĩa mwena wa FinFit Consultation nĩguo gũtũkinyũkithia ikinya gwa ikinya. No mbere ndaya twambe tũrere ũcenjania wa mbeca ũrathiĩ atĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ ngombo.